Kuri no hotekeku munene arimi a macani gukorwo magikinyirwo ni marihi matwikiru ma bonathi mwaka uyu kuona uguri wa macani ma guko bururi-ini ni utirukite na gicunjĩ 17 harĩ igana mwena wa Gicuwa-ini kurumirira wingi wa macani thiini wa thoko nene ya kimabũrũri. There's been downward pressure in terms of the price because these are an auction driven by supply demand. If there is so much supply and the price is discovered through competition between buyers, so if it's enough for all of us, we don't really have to fight so much for the tea because it's there, it's available. So and that is why we have seen the downward pressure in terms of the price. Kuringana na mutabariri munene wa mihango thito-ini cia kuiga macani maya mwena wa Gicuwa-ini mwema mwindu ginyanagia na riu mena makiria ma kilo milioni 65 cia macani maria matari maragurwo ukiringithanio na kilo milioni 54 iria thito icio ingihota gukua. Currently we have around 900,000 packages of tea, which is about 100,000 up and above the normal capacity. So this being a record production, you can actually see we've had to innovate and create additional spaces apart from the installed capacity. Harĩ itena rĩa mbere rĩa mwaka mathogora ma macani harĩ kilo mararugameire ciringi 270, mathogora maya makionekana gutirukana ciringi 57 ukiringithanio na muigana wa ciringi 327 cia ihinda tarire mwaka muhituku. Muthenya uria wakinya wa kwendio macani mo thutha wa wiki igiri tukaga tugacindana na matiendagio mothe hamwe. O cai wendagio hindi ya guoko ni itinga ria Muranga rikendio ria itinga rimwe kando yakwa ni ria Kirinyaga rikendio Kirinyaga o itinga rikendio ria thira mwendio akehera na gwikinya muthenya ucio hwaini mwendia kana itinga ria macani mau niragwo ni broker wao macani maku muthenya umuthe magurwo ni ng'ania na magurwo mbeca cigana na thutha wa thiku kenda mbeca icio koragwo account-ini ya factory tuheagwo thiku kenda tukuriha macani mau na ungikiria makiria fine maturehana manene muno. Kuma mweri-ini wa Mugwanja nginya Dithemba mwaka muthiru matinga mothe 68 ma macani na maria makoragwo rungu rwa ramati wa KTDA marutire muigana wa kilo milioni 611 uyu wari wongerereku wa macani macio na gicunjĩ 4.4 harĩ igana.